Oi, coma, cune manene, o kumbo kia beleria, dole waga lolo kajeso, gotirio ndoge kolema, gogo dikata taja kufu, oginya oda dime, wende wekele gele rogia kwa, itale na we dige hota. Amen. Kubigata gai ota jakufu. Ane jo indide wate la kira adhimo. Na yako koligiri ya kubigata gai ota jakufu. Nigeza wego wate la kira adhimo. Nekoli ya adhimo ito onekaga olo uwo. Shio onekaga na jira ya kogiginya nero. Deino wale ito wale ya Jesu. Nenie olege Pastor Alan Macharia. Nemo honoku na Jesu ni mula atawakwa. Yako kenani gai mono. Neko heihida liago kakwali ya kigogi yake kolewe odhi kerelie ono melele negeza togae kila dimogeke tuwe hamwe mudhanya wao mudhi na iguide kakana gweda kwali ya uhoro wahinya wali toa uhoro wahinya wali toa negeza weli lelie muno ushe jelio li toa ni Kristo kana ni gai gai ne ashe jagelia modo li toa gai ne agalo lagira modo li toa ole tago wama dena letwa ligacenjia uretagwa gatumia karia letwa ligacenjia uretagwa gathuri karia letwa ligacenjia uretagwa mundu ria na rugano rwambiriria hau rutirikagia wega maundu macio mothe ngai ni acenjagia na ni agaruraga ukagia gitio orimwe ugatuika mundu ngiendeka orimwe na ngai ni acenjagiria mundu letwa na ni anacenjaria andu aingi thiini wa kirikaniro Nituko kona ado maiga na ona. Marangalo liru waka na marashe jeli yole tuwa negai. Natuko kona ate. Ado wa shio mare tuwa mao. Marangalo liru waka na gai ya mashejia. Maodo mao magashejia. Odo kuwa nani ya terere. Lemwe mare tuwa marea. Tue tagwa meto lina ine ito. Nima tumaga totole madhena ine na hateka ine. Mudogo weto Abraham. Gai ya moshe jeli yale tuwa. Getiga weto Abraham. Akiabiria weto Abraham. Mudogo wetu mutumia wake wetu Sarai etago Sarai kumakia bereria no mwathani yake mucenjeria ritwa akiambereria gwetwo Sara na koro wa thurumirira ciugo icio kana kirikaniro kana maandiko macio wega ni ugukorerera kana ni ukuona ati hindiria andu aya macenjagirio maritwa miturire yao ya na hau thutha riria metagwo maritwa macio ma mbere na kuma haha Maritwa mao macenjia ni ta magiaga na kiambiriria kieru ni ta maundu macenjagia ni ta maundu magarurukaga kuga kana kuonania atiriri kwaya gukorwo hihi maritwa maria metagwo mbere iyo ni matumaga hihi mahinya hinyereke kana matore mahinya hinyarite kiasi na nikio Ngai aroka agace akamucenjeria ritwa kamwira kuma umuthi ndugucoka gwitwo Abraham riu ritagwo Abraham akera Sarai kuma umuthi ndugucoka gwitwo Sarai riu ritagwo Sara No kona maudu mao macenjia na magaruruka ugithoma kirikaniro thiini wa ibuku Genesis chapter 32 verse 22 kirikaniro kiroiga atiriri 32 verse haya ona reke tuthome 27 irauga atiriri the man asked him what is your name ucio ni mundu gwitwo Jacob urorio ni muraika wa Ngai Jacob he answered Verse 28. Then the man said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with man's and have overcome." Bwana asifiwe sana. Oyo no mudogo wetwo Jakufu. Jakufu ne moko menya kumaliria oimire kwao hede no eko yorigithathi. Wa mulo wa nyina kana eko henia baba wao agithie gutura kwa mama we ni njoi ni mukuona kana ni njoi ni muwi uhoro wa uritu uria wari muturireini wa mundu gwitwo Jacob tondu aturaga henagio agaturako nagwo na ni agereire maundu maingi muno na mathina maingi muno mokoine ma mama wao kana kugwa turite arutaga wira ni uri ni gwakinya hindi oya atumia ake na indo ciake nigetha ahunduke Ashoke kwao. Kirikaniro kiroiga. Mathire makira akiria andu ake na indo ciake. Rui. We agicoka na thutha.
na kire kanino giko igate hau niho mulaika wa ngai amumbereire na mudogo wetwo Jakufu ni agiginyanire muno na mulaika ucio wa ngai akenda amurathime au ni joine moy na kire amire na koina ruboru gugo vingata ota Jakufu o ginya odathime tondu mudogo wetwo Jacob dangiarathime kire na dangiarathimirwo tiga ni uria agiginyanire na mulaika wa ngai na kire kanino keragia uhoro wa utuku mugima araire akigiginyana kana akigiana na mulaika akimwira ihi ni no ginya odathime no tamenya atiriri thutha wa kugiana nake na kumugia na mulaika wa ngai kuona ati uyu mundu ni madegutigwo theri na ndihota kumutiga theri ni undu uria giginyanire na nie ri handu ha mwira ni ndakora thima aramuria atiriri witagwo atia akimwira njitagwo Jakubu agigicoka agikimwira atiriri kuma umuthi ri ndugucoka gwitwo Jakubu uritagwo Isiraeli kiugo kiu giki ri kiari kiiganu muturire wa Jakubu gucenjia uguo ni kuga atiriri kwaya gukorwo thina wake ri wari uritwa tihi ritwa riria etagwo ritiaringaine kana ritingiatwaranire kana ritiatwaranaga na kirathimo kana ritingietikirie kindu kiu gigwitwo kirathimo na nikio ngwenda kuga atiriri ritwa ni riri hinya muingi muno ni kuri ritwa ngitwo turi uthinikaga turi ugiikaga na nikio twagiriirwo rimwe ni guthiaga mbere ya ngai kuhoya ngai tukamuria na gitio na mathaitha na mbere yake angikorwo hihi ni maritwo maitwo matuturitie thina-ini ruo-ini kana hateka-ini ngai amacenjie waya gukorwo ndugucenjerio witagwo Kamau witwo Maina no kiugo ni ati spiritually ngai acenjie ritwa riaku spiritually ngai agarure maundu maku nigetha riri muturire waku ucenjie muturire waku ugaruruke maundu maku magire maundu maku maki nyanire nare nare kugia na utiganu muturire-ini waku ni undu wa kiugo ritwa kirikanira no kiri mundu ngiwetagwo Saul mundu ngwitwo Saul riria etagwo Saulu ndari mundu mwega ari mundu moru pio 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 na atuiria nyariraga kanitha na ndungata cia ngai no kirikanira kiroiga hithi riria ngai amumiriire akimwira kuma umuthi riu nduritagwo Saulu riu uritagwo Paulu ni kuga kana kuonania atia kwaya gukorwo hihi ritwa riria mundu wetagwo ni riria hehenganite kana riria titikanite na maundu maya ma uragani ma kuigua ndikwenda kuona muthinjiri ngai handu ma kuigua ndikwenda kuona kanitha urungie handu kwaya gukorwo maundu maya mothe marehithagio ni undu wa ritwa riake urumena ururu warĩtwa rĩu ũkarehithia maũndũ macio mothe tondũ kĩrĩkanĩro kĩronania atĩ hĩndĩ ĩrĩa acenjeirio rĩtwa gĩtiga gwĩtwo Saulu akĩambia gwĩtwo Paulu agĩtuĩka mũndũ mwega wa ngai agĩtuĩka mũthĩnjĩri ngai agĩtuĩka mũhunjia na agĩtuĩka mũtũmwo mwega wa Kristo kwaya gũkorwo hihi nĩ marĩtwa marĩa twĩtagwo matũhinyĩrĩirie kwaya gũkorwo nĩ marĩtwa marĩa twĩtagwo matũtũrĩtie thĩna-inĩ ona kana hatĩka-inĩ nĩ wega rĩmwe ũkĩhoya ũgathiaga mbere ya ngai ũkamwĩra mwathani angĩkorwo nĩ rĩtwa rĩakwa rĩgiragĩrĩria nginye kĩrathimo-inĩ gĩakwa angĩkorwo nĩ rĩtwa rĩakwa rĩgiragĩrĩria nginye destiny-inĩ yakwa ngai ndahoya gũcenjerio nĩwe ngai ndahoya kũgarũrĩrwo nĩwe tondũ ngai nĩ watha ngai nĩ kĩhoti na ngai nĩ acenjagia na akagarũrĩra andũ marĩtwa ngai akũrathime na agwĩke wega tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya ũcio tũthiĩ na mbere na program ĩno tũthiĩ na mbere na topic ĩno ya ngai nĩ acenjagia kana nĩ agarũraga marĩtwa kana hinya wa rĩtwa ngai agwĩke wega reke tũhoe mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa kwaria kiugo gĩaku kũhe andũ agũthikĩrĩria ona akũnũmĩrĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũngĩro marathima ũngĩro magarũrĩra no macenjerie marĩtwa arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wamo nawe koguo ngumo na ũgocira ũgũcokera maa twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrungu Jesu mwathani na mũhonokia witũ amen thank you god bless you tuonane mũthenya ũcio ũngĩ